Tene mĩciĩ mĩingĩ mũno icagi-inĩ gũtanagĩa thitima kana matawa ma kĩrĩu, tawa ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta kanyitĩra nĩ wahũthĩkaga mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na nginyagia ũmũthĩ tawa ũyũ no ũhũthĩragwo mĩciĩ-inĩ ĩmwe. Ona thengia ya kĩguni kĩaguo, tawa ũyũ nĩ ũgwati mũnene kuona nĩ ũrutaga ndogo nditũ mũno, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ ti rĩmwe kana merĩ wanacũngĩrĩria mĩtino ya mwaki. Nĩ kumana na mathĩna maya, njamba igĩrĩ kuma itũra rĩa Bondeni na Ikuru ya irathĩro nĩ ciũkĩte na mũthondekere mwerũ wa kanyitĩra karĩa karahũthĩra ngirobu na mahiga ma toci. Inegene-inĩ rĩrĩ rĩa cuma na mĩkebe nĩho Crispin Onayo na Simon Ngari marokaga o rũcinĩ kũruta wĩra ũrĩa maithĩranĩtie mũno makĩria. Kuna mtu alikuja na sample kitambo 2000, 2001 ndiye alikuja na sample moja akienda huko Sarova. Saa after hapo ndio tulianza kutengeneza. Tawa ũyũ ũthondekagwo kũhũthĩra mĩkebe ĩrĩa monganagia kana kũgũra. Huwa naanza na kununua mkebe kwa scrap ingine iko huko Landi inaitwa Kuare. Tunanunua mkebe huko Kuare, tunakuja ndio tunakata. After kukata ndio tunaanza kutengeneza. Si mkebe yoyote, ni mkebe kama za Zesta, Milo na Doom. Ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ ũbataraga ũbacĩrĩri gũtigĩrĩra o kĩndũ nĩ kĩanyitithanio na kĩngĩ. Hizo mashimo zinatoboa kwa mkebe, ingine ni ya kubeba hiyo pipe, unaingiza hiyo pipe ndani. Then hizo zingine unatoboa ni ya waya. Waya zinapitia hapo kwa hiyo shimo. Crispin agĩcokanĩrĩria icunjĩ cia tawa ũyũ, nake mũrunawe Ngari arutaga wĩra wa kũnyitithania waya nĩguo tawa ũyũ ũhote kũruta ũtheri. Wiring yake sasa hii inahitaji waya mbili. Kuna waya negative na positive. Matigari ma indo ngũrani iria irĩkĩte kũhũthĩka kũrĩ njamba ici nĩ kĩguni kĩnene kuona nĩcio mahũthĩraga gũthondeka matawa maya. Ukiweka hiyo bulb ile ndani ndio iwake. Njamba ici ikoretwo ikĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda iraya ona gũtuĩka ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere marauga biacara yao nĩ ĩcokete thĩ. Kuanzia hapo 2013 hapo stima, Uhuru akaanza kuweka stima, solar pia zikaingia Kenya, saa imerudi nyuma kiasi. Kũringana na Ngari, tawa ũyũ ũrĩ na kĩguni kĩnene ũkĩringithania na indo ingĩ ihũthĩkaga mĩciĩ-inĩ kũrehe ũtheri ta mĩcumaa. Hii haina moshi na hata kazi yake mimi naona ni rahisi. Si riski kwa nyumba, hata ukiwachia watoto wanaweza fanya kazi bila hata wewe kuwa. Na kuona thikũ ici kũrĩ na matawa ma kĩrĩu, tukenda kũmenya kũrĩa mendagia indo ciao. Kuna wenye wanakuja kuchukua hapa, alafu kuna wenye pia napelekea town wanauza kwa magari. Alafu kuna wengine pia naweka kwa gari inaenda Meru. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩrehe ũtambia wa thitima nginyagia matũũra-inĩ, njamba ici ciugĩte tawa wao ũrĩ ona thoko nĩ amu ona thitima nĩ ciũraga, na ũguo tawa ũyũ no ũkorwo arĩ kĩhonia kĩa naihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.